Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Samueli wa mbere imwe kamuhari ka 24 thutha wa Hana wa Erikana kurathimwo na kana ga kahii agicoka kigongona-ini gucokia ngatho ari na igongona ria gategwa ka miaka 3 eba ya mutu na gitete kia dibei na nikio ro gatano ka mbere ka ro mweri tucamanagia kigongona-ini kia Theophilus Church Kawangware 46 tunyitanire na Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel wa Kuria na hujia a Theophilus Church thiini wa igongona ria mahoya magucokia ngatho guthathaiya Ngai na kuruta igongona ria matega maitu kuri Jehova Ngai. Turacemania gatano ga tariki 4 mweri-ini wa 3 mwaka wa 2022 thiini wa kanitha-ini witu wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thiini wa building ine etagwo Tumaini Plaza. Rathimwo ni Ngai ukihariria gugoka muthenya ucio. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Madani gwathani kahoto Ndiga marugenda-ini Ndirwa ng'aragu na nyota Mwathani nduthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Njĩrĩgĩrĩire muoyo Ohamwe na ciari akwa Inegerete mukuri Ajike uria kwenda roho wakwa mwarĩrĩria Ndukandige ndĩ thĩna Nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni O ngoro yakwa thĩinĩ Ngenaga muno muno Nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio Ndeithĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ Nĩagoka na mũmenye Tondũ ti mũrũ wa ndamwa Ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo Ũcukani ũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona igũrũ Twarĩkia kũhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Na merire meria narua Utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani
mwene ndumana itho. Mathani gwathadika hotwo ndĩngamarugendainĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre kĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Samueli wa mbere imwe kamuhari ka 24 thutha wa Hana wa Elikana kurathimwo na kana ga kahĩ agicoka kigongona-inĩ gucokia ngatho ari na igongona rĩa gategwa ka mĩaka 3 eba ya mutu na gitete kia ndibei. Na nĩkĩo oro gatano ka mbere ka oro mweri tucamanagia kigongona-inĩ kia Theophilus Church Kawangware 46 tunyitanire na Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel Wakuria na hujia a Theophilus Church thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya magucokia ngatho guthathaiya Ngai na kuruta igongona rĩa matega maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Turacemania gatano ga tariki 4 mweri-inĩ wa 3 mwaka wa 2022 thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Rathimwo nĩ Ngai ũkĩharĩrĩria gũgoka mũthenya ũcio. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na ni warahuritwo ni Jehova Jire. Ngai akurathime na gwike wega aria turi thiini wa bururi wa Kenya, aria twarahuritwo na hinya wa Ngai, aria kwa wari muthenya ni maikaritio ni Ngai na magatindio ni Ngai na magaikario ni Ngai uria watwitire. Ngai amurathime na mwike wega. Twi mahoya-ini ma rucini thiini wa Theophilus TV, kigongona kia Ngai witu, Ngai mutura muoyo, kigongona kiria kihetwo hinya na wathani na kinyitirirwo na moko ma Ngai, na kiria Ngai witu atutwite arori akio, kiria Ngai witu atutwite amenyereri akio. Na kumenyerera kigongona kwihokerwo kumenyerera kigongona ona kuhata, ona kuhura, ona gukorwo wi muthigari kigongona-ini, ona gukorwo wi muthaithanĩri wa kigongona. Undu ucio ni undu wa bata muno muno maitho-ini ma Ngai. O hari uri aria mari mabururi-ini matiganite, mabururi ma nanja, ona aria mari thiini wa bururi-ini witu wa Kenya, wega no tugi wa Ngai witu uikare iguru rianyu. Ndamwendithĩria kĩrathimo kĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutigithũkania na ũru wothe wa Saitani
ndamutigithukania na mbara ciothe cia ndaimono, ndamuohora cioho-inĩ ciothe iria andũ a Ngai mohetwo nacio nĩ Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrai mwĩhokete Ngai, ikarai mwĩhokete Ngai, tũtũre tumĩranĩtie ngoro na Ngai ũyũ, na tũtũre twĩiguithanĩtie na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ũyũ ũthamakaga ngoro-inĩ na meciria-inĩ ma andũ arĩa endete, nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra, ũyũ wĩkaga maũndũ manene mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, akamĩtigithũkania na waganu, akamĩtigithũkania na roho mũũru. Mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ ĩrutagĩrwo wĩra nĩ Jesu Kristo, ĩtekuona nĩ atũmaga yone, ĩkiura nĩ atũmaga ĩtige kuura. Ũguo nĩwe mũrata mwega na nĩwe mũthĩnjĩri Ngai mũnene, twehitha guoko-inĩ kwa Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndaria kiugo kĩa Ngai gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na wega wa Ngai witũ ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Hinya wa gũtorania umaga mũtharaba-inĩ, harĩa Jesu witũ arambĩirwo na aratorania, nĩ atoranĩtie na rĩu agaikara guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩ twakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki, we ũratoririe thĩ ĩno na ũratorania mbara nditũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, ona niĩ ndenengera na moko-inĩ maku, ngĩkwĩra we nĩwe Ngai wakwa na nĩwe gĩkeno gĩakwa na nĩwe thayũ wakwa, we nĩwe hinya wakwa. Rũciinĩ rũrũ Mwathani twĩ moko-inĩ maku, tũkĩregana na mahinya na morutani mothe ma ndaimono, tũkĩregana na matua marĩa Saitani atuĩte ma kũnyarira kĩgongona gĩaku, na ithuĩ tũgatua matua mega na marũmu ma gũkararia na kuga Jesu nĩ Mwathani, ma gũkararia uge wa ndaimono, ma gũkararia magongona na morutani ma Saitani, tũkaamũra gũtungata Ngai ũyũ ũtũũraga muoyo, tũkeamũrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũgatua matua mega na marũmu ma kũinamĩrĩra ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũkĩmenya thĩ ĩno gũtirĩ ũthamaki ũngĩ wĩna hinya. Ũrĩa ũretua wĩna hinya nĩ maheni ũkoragwo naguo. Ũthamaki ũrĩa ũheanĩtwo moko-inĩ ma Jesu Kristo, na nĩ atoretie hinya wa thĩ na wa igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotorania mũno. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, we wĩ Ngai ũthamakaga gũkũ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtorania mũnene. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndanengera na andũ arĩa othe arwaru moko-inĩ maku, ndanengera na andũ arĩa othe marĩ mathibitarĩ-inĩ moko-inĩ maku, ndanengera na andũ arĩa othe marwarĩte na marĩ mĩciĩ-inĩ moko-inĩ maku. Hinya wa kũhonania nĩ waku, hinya wa gũtorania nĩ waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa marĩ mathibitarĩ tũĩ na tũtoĩ, ndahera mehia na mawaganu mao, ngĩkwĩra ũmahonie na ũmaririkane. Aya mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mathambie no matherie. Aya marĩ mĩciĩ na arĩa marĩ mathibitarĩ matherie, maamũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mohetwo na mĩnyororo ya ndaimono, ndatuaga macegera mothe ma Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia hinya wa gũtorania nĩ wa Jesu witũ, na ndetĩkia hinya wa kuohorana nĩ wa Jesu witũ. Kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ kĩohoraga na gĩtirĩ mũndũ gĩtigaga ũkombo-inĩ. Kĩgongona gĩaku ndũkareke gĩtũtige ũkombo-inĩ, nĩ tondũ nĩ gĩtheru na nĩ kĩamũre na kĩheanĩirwo matu-inĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesu wĩ ũhotanaga na ũgaikarĩra gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe mũrĩithi mwega. Ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, ndagũtũgĩria mũno Ngai wa igũrũ, ndagũtũgĩria mũno Jesu kĩgongona kĩa ma, ndakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ ndakũgoca mũno Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndakanja operation ciothe cia ndaimono, mĩbango yothe ya Saitani ya gũthũkia meciria maitũ, ona gũthũkia ngoro citũ na gũthũkia mĩĩrĩ ĩno
itu twetigithukanĩtie na magongona ma shaitani maria marutagwo tũburi-inĩ mũthenya na ũtukũ, maria marutagwo tũburi-inĩ nĩ agana ũragũri, twetigithukanĩtie na magongona mothe ma gũitanga mbũri thakame tũgĩciria nĩmo magongona ma Ngai wa igũrũ. Maya timo magongona ma Ngai wa igũrũ. Igongona rĩa Ngai wa igũrũ nĩ rĩrarutirwo na rĩretĩkĩrĩka mũthenya harigici. Thakame ya Jesu ĩraitĩka ĩrathengia magongona mothe ma mbũri na ndegwa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria na tũgagũthikĩrĩria. Jesu kĩgongona kĩa ma, twĩ harĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Twĩtigithukanĩtie na wara wothe wa ndaimono, tũgetigithũkania na arĩa othe mainamagĩrĩra Saitani, ona gwakinyanĩra nĩ tũciaranĩirwo nao, ona arĩa twĩtanĩtio nao, arĩa metuaga ariũ a ithe witũ na tio. Twĩtigithũkanĩtie nao nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, twĩtigithũkanĩtie nao nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai, twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe mohoi wa mĩhianano, tũgetigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, tũgetĩkia thakame ĩrĩa tũthambĩtie na ĩgatũtheria nĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twainamĩrĩria mothiũ maitũ twoiga wĩ mũtheru Jesu, twoiga wĩ mũtheru we mũthamaki wa thamaki, twoiga nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, na twetĩkanĩria rũcinĩ rũrũ atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtũgĩria tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũnenehia tiga we. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ twakũnenehia nĩ tondũ ndũriganĩirwo nĩ ithuĩ, nĩ tondũ nĩkĩo watũcokeria mĩhũmũ ĩno, watwarahũra na ũndũ wa hinya waku, nĩgetha tũkwambararie na tuge wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Nĩ ndakwĩnyihiria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtũgĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ndigaine gũkuhĩrĩria nginya gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Gĩtĩ gĩaku nĩ kĩrũmu mũno we Jehova, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro ici citũ rũcinĩ rũrũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa meciria maitũ rũcinĩ rũrũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra maitũ rũcinĩ rũrũ. Ndetĩkia we Ngai wĩ wiki nĩwe wohoranaga, we Ngai wĩ wiki nĩwe ũteithagia andũ aku, we Ngai wĩ wiki nĩwe warahũraga andũ arĩa marĩ aku. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ ndakũnenehia, ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku mũhuro wa riũa, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra, gũtirĩ Ngai ũngĩ wĩ hinya tawe. Ngai ici ingĩ ciothe ti Ngai, nĩ mĩhianano, nĩ mbaũ na mahiga na plastic ikoragwo ciũmbĩtwo nĩ andũ. We nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma, we Ngai tũkũhoyaga na ũkaigua, we Ngai tũkũhoyaga na ũgacokia mahoya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twakũinamĩrĩra mũno na twoiga wĩ mũtheru, twoiga nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, twoiga we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, twoiga we nĩwe ũhonokio witũ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ twoiga gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We nĩwe mũthamaki wa thamaki, we nĩwe mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, we nĩwe mwene ũhoti, we nĩwe mwene ũũgĩ, we nĩwe mwene thĩ na igũrũ. Ũtigĩirwo wathani wothe wa thĩ na wa igũrũ, na ũkaheo hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku. We wĩ Ngai ũtaũkĩkaga, wĩ Ngai ũtũhĩgagia, wĩ Ngai ũtũheaga ũmenyo, wĩ Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrotũgĩra mũno. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, arĩa maragariũrana nakĩo gariũrana nao, arĩa mangĩkĩorota nĩo meorota mathire. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndakĩirigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩregana na mahinya na maroho marĩa mehithaga, ngĩregana na mahinya ma muku, ngĩregana na mahinya na maroho mothe ma ndaimono,
ngeregana na roho wa guthatia, roho wa kunuha, roho wa kunina, roho wa kuhuruja, roho wa guthukia wira wa Ngai, roho wa gwitua muru na moro wa ithe witu na tiwe twi moko-ini maku tukiregana na maroho maya thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuhingure maitho maitu Mwathani, no mekire hinya. Tuhingure matu maitu Jehova, no mekire hinya. Mĩĩrĩ ĩno itu reke kugocithie, reke guteithie. Nĩ tutigithũkanĩtie na mĩtino ya ndaimono, nĩ tutigithũkanĩtie na mĩrimũ ya ndaimono, ũgatutigithũkania na maruo mothe ma Shaitani, ũgatuohora tu no ũndũ wa gũtwenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Mwathani, he ũũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ Ngai, he ũũgĩ wa gũtongoria kĩgongona gĩkĩ Mwathani. We nĩwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wakwa nĩgetha ũthure na ũnyamũre. We nĩwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wakwa nĩgetha ũnjĩte. Mwĩto waku nĩ ndĩwamũkĩrĩtie, nĩ njiguĩte mũgambo waku Ngai, nĩ nyonete hinya na ũnene waku Mwathani, nĩ ngũkũranĩte wĩ Ngai. Nĩ menyete ti andũ marutaga wĩra, nĩ menyete nĩ we ũrutaga wĩra, nĩ menyete ti mbeca irutaga wĩra, ngamenya nĩ we ũrutaga wĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndĩ moko-inĩ maku, ndĩ guoko-inĩ gwaku gwatha. Arĩa mangĩnjerota nĩo meyorota mathire, arĩa mangĩrota kĩgongona gĩkĩ nĩo meyorota mathire, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgĩtiria ikumbata rĩaku Mwathani. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona gĩtheru, nĩ tuonete cioneki nyingĩ na iroto nyingĩ. Jehova nĩ ũtwarĩirie na mũgambo, nĩ tuonete maruga makĩrugwo matagĩrĩire, nĩ tuonete andũ aku magĩtwarwo maruga-inĩ matagĩrĩire, ũkaguũria na ũkonania. Jesu kĩgongona gĩtheru, tuteithie mũrĩithi wa mũthamaki wa thamaki kũingĩria andũ aku iruga-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa kĩhikanio, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Maruga maya mangĩ mothe nĩ mathĩ, maruga maya mangĩ mothe nĩ ma tũhũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, no iruga rĩaku nĩrĩo rĩa gũtorania, nĩrĩo rĩa kũhotana, nĩrĩo itheru na rĩrĩ hinya. Jesu, tũtigithũkanie na maruga ma nyama maya mararugwo nĩ arĩa metuaga ariũ na ithe witũ na tio aya metuaga Ayahudi na ti Ayahudi. Hingũra maitho maitũ mũrĩithi mwega, hingũra matũ maitũ Jehova, nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe na ũrute. Tweiga moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tweiga moko-inĩ maku we Jesu kĩgongona gĩtheru, tweiga moko-inĩ maku tũreganĩte na maruga mothe mangĩrugwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nĩgetha tũgucĩrĩrie, nĩgetha tũhenererie. Jehova Ngai, nĩ tũreganĩte namo, nĩ twĩtigithũkanĩtie namo. Nĩ njũĩ nĩwe ũrekagĩrĩria hinya kuma matu-inĩ, ũkohorithania andũ aku na andũ arĩa mohetwo ũkamohora, ũkohorithania andũ aku na maũndũ ma thĩ ĩno, ukamatua andũ aku kĩũmbe. Tũtua andũ aku kũna no tũtua andũ aku kĩũmbe, na ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma gũkũinamĩrĩra na gũgũtũrĩra we Ngai witũ, ma gũgũtũgĩria Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru Jehova, twoiga wĩ mũtheru Ngai, na nĩ ũrĩ hinya, twoiga nĩ ũrĩ ũhoti mwene thayũ, twoiga nĩ ũrĩ ũhoti mwene gĩkeno, twoiga nĩ ũhotanaga Jesu kĩgongona kĩama. Twĩtigithũkanĩtie na magongona marĩa maigĩtwo barabara-inĩ, tũkaregana na mĩtino yothe ya barabara, tũkohora Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa mathĩrĩirio gũkua na mĩtino ya barabara, tũkamatigithũkania na ikuũ ici, tũgacicokia kũrĩ arĩa marathĩrĩria ikuũ ici cia mĩtino ya barabara. Jesu kĩgongona gĩtheru, ikuũ cia mwaki Jehova nĩ twĩtigithũkanĩtie nacio. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ririkana mũthamaki wa thamaki. Ithuĩ nĩ ũtũthathimĩte na nĩ ũtũririkanĩte, no twathĩrĩirie gũtũũra tũkũgocithagia na tũgũtĩaga. Twoiga wĩ mũtheru Jesu kĩgongona gĩtheru, twoiga wĩ mũtheru Jesu kĩgongona kĩama, wĩ mũtheru mũthamaki wa thamaki, wĩ mũtheru mwene thayũ, wĩ mũtheru mwene gĩkeno, wĩ mũtheru mwene ũhoti, wĩ mũtheru mũrĩithi mwega. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkũria ũhũthagĩre tu na ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndirĩ hinya na ndirĩ ũũgĩ maitho-inĩ maku, no nĩ ngenaga mũthamaki, nĩ ũthĩnjĩri ũyũ kũũnengeranĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Korwo wĩra ũyũ hetwo nĩ mũndũ nĩ ingĩanacokerwo,
korwo wĩra ũyũ nyandĩkĩtwo kwa mũndũ nĩ ingĩana ingatwo, no tondũ nĩ gwaku Ngai ũhete wĩra, reke ndũre ngũrutĩire wĩra ũkene, reke ndũre ngũgocithĩtie Jehova Jire, reke ndũre ngwambararithĩtie mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Korwo nĩ andũ aitũ moragio ndingĩrĩ haha ndĩ, korwo nĩ arata moragio ndingĩrĩ haha ndĩ, korwo nĩ andũ arĩa tũgaine ndingĩrĩ haha ndĩ, no tondũ nĩ igũrũ riugĩte rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tondũ ũndũ ũyũ ũheanĩire igũrũ, ndeithia gũgũtungata na ngoro theru, ndeithia gũgũtungata na meciria matheru, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. He ngoro njega ya kũ-accommodate andũ othe, he meciria mega ma gwĩciragia andũ thayũ, Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndũkanareke thinĩkanio na ngoro na ĩmwe, arĩa marĩũkaga moko-inĩ makwa marĩ atongu, arĩa marĩũkaga moko-inĩ makwa marĩ athĩni, arĩa marĩũkaga moko-inĩ makwa marĩ a middle class, ona arĩa marĩũkaga ũrĩa mahana. Jehova, heaga ũgĩ wa kũmanyita ũgeni, heaga ũgĩ wa kũma-accommodate, heaga ngoro njarie ya gũkua maũndũ maritũ marĩa andũ aya matitikanĩte namo. Jesu, ndeithia na ũhotanĩre nĩ tondũ wa ũtungata waku kĩũmbe. Ndeiga moko-inĩ maku, menyete we nĩwe Ngai wakwa, we nĩwe gĩkeno gĩakwa, na we nĩwe thayũ wakwa. Nduĩte matua mega na marumu ma gũkũinamĩrĩra, niĩ John Gĩthirĩ. Nduĩte matua mega na marumu ma gũgũtungata, niĩ John Gĩthirĩ. Njetia ũgĩ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, niĩ John Gĩthirĩ, nĩgetha hote kũrĩithia wĩra waku, hote gũtungata wĩra waku, hote kwarĩria andũ aku. Thĩ ĩno yothe Mwathani ĩ moko-inĩ maku, thĩ ĩno yothe ĩ moko-inĩ maku, nĩwe wamĩũmbire na ũndũ wa kiugo gĩaku. Nĩ ndakwĩnyihĩria Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno Mwathani. We ũrĩithagia na we ũmenyagĩrĩra, rĩithia ngoro ĩno na ũmenyerere. Hitha mũno handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, hitha mũno handũ itangĩonekana nĩ thĩ, hitha mũno handũ itangĩonekana nĩ thũ. We ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, thamakĩra meciria makwa na ngoro yakwa. He thayũ mũrĩithi mwega, he gĩkeno na ũnjĩkĩre hinya. Hitha mũno ona harĩa itekuonekana nĩ andũ arĩa twĩtanĩtio nao, matiĩnginyĩra, matiĩnyona, nĩ tondũ wa ũtorania waku. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, arĩa mathiganaga kanitha waku, arĩa makunyanagĩra andũ aku, arĩa mokaga na mahoya ma matũhũhũ moko-inĩ maku. Jehova, nĩ thengi tondũ he harĩa makinyaga. Ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, ndagũtĩĩa mũno mũthamaki wa thamaki. Ngĩnengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi guoko-inĩ gwaku, kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha, kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ thayũ, kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ gĩkeno. Moko maya maku Jesu, moĩ gũtungumania, moĩ gũtira wega, moĩ gũcokanĩrĩria, nĩ moĩ kũnyita mũndũ guoko. Guoko gũkũ nĩ kũĩ gũkĩria, nĩ kũĩ kũrũgamia. Ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we wĩ mwagĩrĩru, ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jehovah the hotagwa yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie munene waita niwe ndehokera. Negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo, munene waita niwe ndehokera.
oiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana muru ibara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera ugacihura igacikimanero nendu manene munene waita niwe ndehokera Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na Ngai ũrĩa ũhotanagĩra ngoro citũ arotũhotanĩra. Ngai ũrĩa ũhotanagĩra meciria maitũ arotũhotanĩra, na Ngai ũrĩa ũnyitagĩrĩra mĩĩrĩ ĩno aromĩnyitĩrĩra. Nĩ wega tũkũiguaga mwena ũyũ ũngĩ rwĩmbo rwa Nancy Macharia atĩ nĩwe ũyũ Mwathani, ũyũ nĩwe wanyendire, ũyũ nĩwe hatirĩ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.
Thayo wa Ngai uri hamwe na andu aria Ngai witũ endete. Uguo wakorwo wi mwende ni Ngai uga ameni na uge thayo wi thiini waku. Na hinya wa gutorania wi hamwe na andu aria Ngai endete. Na ngwikaga mathabu ma wira wa Ngai ndona ndũngĩtarĩka. Ngwikaga mathabu ma mũrutĩre wa wĩra wa Ngai ndona ona ndũrarutĩka wega nĩ kũingĩha. Bwana asifiwe sana. Ndona nikĩo maandĩko moigĩte wĩra nĩ mũingĩ, magetha nĩ maingĩ, no aruti wĩra nĩ anyinyi. Na arĩa mararuta matiraruta tarĩ Ngai mararutĩra. Mararuta nĩ tondũ wa ngoro ciao, mararuta nĩ tondũ wa nda ciao, mararuta nĩ tondũ wa mahitaji mao, mararuta nĩgetha magĩe na mbeca bengi. Bwana asifiwe sana. Na magĩe na ngumo na magĩe na marĩtwa manene. No ithuĩ rekei Ngai witũ atũtigithũkanie na wendi wa thĩ ĩno, tondũ thĩ ĩno ĩrenda tũtigane na Jesũ witũ, tũrũthĩrĩrie indo. Thayũ na gĩkeno iria irĩ thĩinĩ waku nĩ Ngai ũciĩkĩrĩte. Thayũ ũcio nĩ Ngai ũwĩkĩrĩte, gĩkeno kĩu nĩ Ngai ũgĩkĩrĩte, ũhotani ũcio nĩ Ngai ũwĩkĩrĩte. Ũtorania wa Ngai ũrĩa aragũtoranĩria naguo nĩ ũtorania mũnene mũno, na nĩ ũtorania ũtangĩhota gũtaũkwo nĩguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ rĩera rĩu nĩ rĩagĩire goro, rĩagĩire mbeca nyingĩ mũno. Thikũ ici ũngĩrwara ũigue mũndũ waku nĩ araheo rĩera kana nĩ arekĩrwo rĩera, ũkoragwo wetereire gũtara makiri ma mbeca, ũkoragwo wetereire ũigue mbirũ ũrĩa igana. No nĩ ngũgoca Ngai tondũ wa thayũ na gĩkeno iria tũhete, na nĩ tondũ wa rĩera rĩrĩa tũhete rĩtarendio mbeca na ndũrathimĩrwo. Rĩa kũrĩa nĩ rĩthimathimagwo, rĩrĩ rĩtirathimwo. Ngai ũyũ nĩ Ngai na nĩ Ngai mwagĩrĩru. Ndũkaigue wĩna thĩna mũno na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkaigue ũrĩtwo nĩ thayũ, ndũkanage gĩkeno wĩra-inĩ wa Ngai, na ndũkanarore na thutha. Ngai witũ akũhete wĩra wa kũruta, ndũkanae kwĩhũgũra na thutha, ndũkanae gũcũthĩrĩria na mwena, ndũkanae kũnoga. Ruta wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Mwathani arogocwo. Harĩ mũndũ ndoria atĩrĩrĩ rĩu kĩroko, maitho maku nĩ marona? Ĩĩ nĩ marona. Matũ maku nĩ maraigua? Ĩĩ nĩ maraigua. Gĩtige gũkaya thĩna. Nĩ ũrahihia wega? Ĩĩ nĩ ndĩrahihia wega. Gĩtige gũkaya thĩna. Tiga gũkaya ruo. Nĩ kũrĩ mena ruo rũnene gũkĩra rũu rwaku, nĩ kũrĩ mena thĩna mũingĩ gũkĩra ũcio waku, nĩ kũrĩ matarahihia wega, nĩ kũrĩ maitho mao matirona, nĩ kũrĩ andũ maitho mao matiraigua, nĩ kũrĩ andũ ngoro ciao nĩ itirahota kũhũra wega. Mwathani arogocwo. We warahũka, matũ maku nĩ maraigua? Ĩĩ nĩ maraigua. Nĩ maraigua tũkiuga Jesũ nĩ Mwathani? Ĩĩ, we wĩna thayũ. Maitho maku nĩ marona? Ĩĩ nĩ marona. Bwana asifiwe sana. Nĩ marona na marĩ na hinya wa Ngai? Ĩĩ nĩ marona na mena hinya wa Ngai. Kĩre Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ngoro yaku nĩ ĩrahũra wega? Ngoro yaku rĩ nĩ ĩragũtha wega? Ĩĩ nĩ ĩrahũra wega. Kĩre Ngai nĩ thengio. Mwathani arogocwo. Andũ acio ũroraga rĩ, arwaru rĩ, nĩ ũmenyaga makoragwo marĩ ũrutani harĩwe. Nĩ ũmenyaga makoragwo marĩ example ũceteirwo nĩ Ngai, wone onawe no ũkorwo wĩ candidate wa gũkorwo gĩtanda-inĩ kĩu. Nĩ ũmenyaga no ũkorwo wĩ candidate ya mũrimũ. Nĩ ũmenyaga no ũkorwo wĩ candidate ya wonje. Nĩ ũmenyaga no ũkorwo wĩ candidate ya ũndũ o wothe mũũru. Ngai witũ nĩ akũririkanie na kuonia atĩrĩrĩ, nĩ hinya no torania wa Ngai, nĩ thayũ wa Ngai, nĩ gĩkeno kĩa Ngai. Taririkana hau ũrutagĩra wĩra, hau wendagĩria indo ciaku, hau ũthũkũmagĩra, hau ũrutaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua wĩra. Hatihĩtũkagĩra kĩonje na ũgakĩona na maitho maku, hatihĩtũkagĩra mũndũ ũtehotete no kona hiya mũndũ ũcio nĩ kĩonje. No we wethũki ũkona tarĩ we weyũmbire. Nĩ Ngai ũrahĩtũkĩria mũndũ ũcio maitho-inĩ maku,
umenyage ona kiria kionje no kia Ngai, onawe uri wa Ngai. Ni urutani turehagirwo ni Ngai maitho-ini maitu, ni githomo turehagirwo ni Ngai maitho-ini maitu, no tutigitaukagwo na tutikimenyaga. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku, no tutikanagia na kwigutha githuri ati ithuĩ tutihana andu aria, ati ithuĩ ciana citu itingihana ici, ati ithuĩ aciari itu matihana aria. Tumenye turi urutani-ini wa kumenya maundu mangi mekikaga nigetha ritwa ria Ngai witu ritugirio, ritwa ria Ngai witu rinenehio, ritwa ria Ngai witu rigocwo muno. Rurimi rwaku ri rugatiga kuina mathina ri, rurimi rwaku rukambiriria kuina uhotani ri, kai thina uyu watuikire ndaimono uturo-ini waku, thina uyu akiriguo ugocaga, thina uyu akiriguo wambararagia, thina uyu akiriguo nenehagia, thina uyu akiriguo tugagiria mahinda mari mothe. Ndina thina akiri rwimbo winaruo, nduri hindi ukaina utorania wa Jesu Kristo, nduri hindi ukoiga Jesu ni mwathani. Ono kigoina thauga ndina thina no Ngai no egukihotana, ni ta kunyururia Ngai. Jesu ni muriithi mwega, Jesu ni muthamaki, Jesu ni munene, Jesu ni muriithi wa ariithi, ni muhotani wa hotani. Ngai witu akurathime na gwike wega. Tagarura rwimbo ruria uturitie rurimi-ini rwaku, tagarura rwimbo ruria uturitie meciria-ini maku, tagarura rwimbo ruria winaga na ngoro yaku, tagarura. Gwi thina na gutire thina, Ngai witu akuririkane na akuhotanire muru na mwari wa ithe witu. We wendetwo ni Ngai, we wina thayu wa Ngai, we wina gikeno kia Ngai, we uyuritwo ni wega na utugi wa Ngai. Tiga guturia rwimbo rwa thina rurimi-ini rwaku, ina rwimbo rwa utoria, ina rwimbo rwa hotani, ina rwimbo rwa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Itikia Ngai ni Ngai, itikia muriithi mwega ni muriithi mwega, itikia Jesu Kristo ni muru wa Ngai uria wi iguru muno, itikia uhotani wa Ngai witu ni uhotani wa Ngai. Mwathani arogocwo. Muthenya wa umuthi riria gukorwo kiumagara kana mahinda maria gukorwo kiumagara ri, riria gukorwo githie na njira ri, riria gukorwo githie na ngari yaku ri, ta wirorere mikira-ini ya bara wona ni andu aigana urahituka, ta wirorere mikira-ini ya bara wona ni andu aigana uratwarana nao, angi matari na gia kuria na matari na gia kunyua na ndungimenya. Ta wirorere ni andu aigana mena stress na mena depression mario thiini wa barabara-ini iyo ri. Ta ririkana ni kuri mathia makarugamia ngari handu makeikia rui mathire, ririkana ni kuri maguthithagia ngari ciao nigetha makue mathire. No we Ngai arakuhe hinya na agakuhe uhotani wa kureka drive gakari gaku wega, ngari yaku wega ukameinukia, ngari yaku wega ukamikinyia, na yahutio karakara, ona wahutio karakara, tondu wina thayu wa meciria, tondu wina thayu wa ngoro, tondu wina gikeno kia ngoro. Ngai akurathime na akuhithire thayu ucio, Ngai akurathime na akuhithire wega ucio winaguo, utugi ucio winaguo. Ngai agutwaranirie iguru riaguo, muru na mwari wa ithe witu. Tariu warahurwo ni Ngai nigetha niki ureka haha woro-ini ino, niki ureka githi ti Ngai uragoca. Ni ui ni kuri mundu ungienda kwirorera uguo urerorera na ndangihota, ni ui ni kuri mundu ungienda kuigua uguo uraigua na ndangĩigua. Ndukire na maguru maku cokerie Ngai ngatho na ugoce Ngai uyu na uge Jesu ni muthamaki, uge Jesu ni muru wa Ngai. Ni ui ni kuri monjete mari itanda-ini cia thibitari, mari itanda-ini cia micii, we waheyo kamwanya na kamweke niki nigetha ugoce muthamaki muriithi wa ariithi, nigetha wanirire muno muno na uge Jesu ni mutheru. Thayu ucio winaguo nduhetwo nigetha wiguthe githuri, nduhetwo nigetha uhurunjie andu, uhetwo thayu ucio winaguo nigetha ugocithie Ngai uria watwitire, Ngai uria tuthurite na agatwamura. Ureciria ni andu aigana maranyua dawa cia ulcers, marokira mundu akereruka koiga ni ndaturwo ni haha, ndaigua ruo ruu ruimanira na haha, gasi iria mena yo nda ni nyingi, na we nduri na stress, we nduri na gasi, we na ndukagira na karia na antacid. Dawa iria cietagwo antacid cietagwo uguo ngatene, aliucid ndui. Bwana asifiwe sana. Na ingi cietagwo uria cietagwo cia gasi, ndunokira nayo. Wokira na utugi wa Ngai, wokira na hinya wa Ngai, wokira na thayu wa Ngai. Mwathani arogocwo.
ririkana nĩ kũrĩ maraire makĩmbĩrĩndi gĩtanda-inĩ, nĩ kũrĩ maraire na ruo, nĩ kũrĩ maraire na mathĩna maingĩ, no we warahũrwo nĩ hinya na ũnene wa Ngai. Ũkĩra ũcokerie Ngai witũ ngatho, ũkĩra wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ ũyũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhe ũgima wa mwĩrĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhotanĩra. Anĩrĩra uge we wĩ Ngai, we wĩ mũhotani, nĩ niĩ ũhotanĩire meciria maya makwa, nĩ niĩ ũhotanĩire ngoro ĩno yakwa, nĩ mũĩ nĩ kĩama ona gũkorwo njikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩkĩ njikarĩire. Ngai nĩ thengio nĩ kũnjĩtĩkĩria njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ. Reke nyanĩrĩre thĩ ĩno yothe njuge wĩ mũtheru, na njuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Athamaki maigue manyite kana mage kwaga kũnyita, Ngai witũ nĩ Ngai. Jesu nĩ mũthamaki, mũmena Kristo aigue kana age kũigua, anyite kana age kũnyita, Jesu nĩ mũthamaki na nĩ mũrĩithi wa arĩithi. Ngai wakwa, mwathani wakwa, mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Tũiga wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ũnene wothe nĩ waku, mũrĩithi mwega, Jesu mũthamaki mũnene na mwene thayũ. Arahũka wĩre Ngai nĩ thengio, watambũrũkia guoko gwaku ũguo, waigua ti kũgandu, waigua kwĩna hinya, waigua nĩ wahota kwĩyamba, igua nĩ wambĩrĩria gũthoma na ndũrekĩra macicio. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mathomagĩra Bible gũkũ kũraihu. Bwana asifiwe sana. Na we ũmĩrehage haha na wĩna mĩaka 80, ĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ kũrĩ mena mĩaka 20 mamĩthomagĩra kũu. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ angĩ nao mekĩraga macicio magĩciria nĩ ũthaka. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha makĩoneke nĩ maprofesa, nĩ madokta. Leke ngwĩre ũtekuongerera hinya wa maitho, ũhetwo hinya wa maitho nĩ Ngai. Arahũka na wĩre Ngai, nĩ ndatira maitho makwa irĩma-inĩ, ũteithio waku nĩ ndona kũrĩa umaga, na ndawona na hinya wa maitho makwa. Ndinawona na hinya wa maitho ũrĩa wongagĩrĩrwo nĩ mandagĩtarĩ, ndawona na hinya wa maitho makwa. Ngai nĩ thengio. Arahũka ũcokerie Ngai ngatho, ũkĩra wĩre Ngai nĩ agĩrĩire, ũkĩra wĩre Ngai ũyũ nĩ mũtugi, ũkĩra wĩre Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya, Ngai ũyũ nĩ arĩ ũhoti, Ngai ũyũ nĩ arĩ ũhotani, tondũ wa thayũ wa Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Mwathani arogocwo. Ũreciria nĩ andũ aigana matahotaga gũkĩra rũcinĩ na nĩ mendaga gũkĩra? Nĩ andũ aigana matoimaga itanda-inĩ na nĩ mendaga kuma itanda-inĩ? Nĩ andũ aigana mendaga gwĩtwara na magũrũ no matingĩhota? Ngai ũyũ nĩ Ngai ũcio ũkũhete hinya, na thayũ ũcio akũhete twaũhitha na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thayũ ũyũ tũhete Ngai, ũgima ũyũ wa mwĩrĩ tũhete mũrĩithi mwega, twagũcokeria ngatho. Nĩ njũĩ nĩ twaragio tũreka tũtekũmenya, nĩ twaragia ciugo cia gũgũturithia Mwathani tũrekagĩre mũthenya na ũtukũ, nĩ twĩganaga, nĩ twĩgũthaga gĩthũri tũkegana na tũkona ta twagĩrĩire mũno maitho-inĩ maku. Nĩ twĩganaga nĩ indo citũ, nĩ twĩganaga nĩ mbeca citũ. Tũrekere Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndekera Mwathani kũrĩa ndanegũtha gĩthũri nĩ kĩrĩa ũhete, njiguĩrĩra tha na ũrekere. Ndekera Mwathani. Ririkana ndĩ mũndũ, no nani no hĩtie ngĩaria, no ngorwo ngĩciria ndĩroiga wega ngakorwo ngiuga ũru. Ndagũthaitha ũndekere na ũnjohere. Rekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa manegũtha gĩthũri matekũmenya. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, marekere. Thayũ na ũtugi wa Ngai reke ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ndĩrenda wambararie wĩra ũrĩa ũrutaga na kũrĩ Ngai. Ndĩrenda wambararie wĩra ũrĩa ũrutaga na kũrĩ Ngai. Ĩra Ngai ciugo ici. Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũhete wĩra wa kũruta. Wĩra ũyũ ndũkareke ndĩũtue Ngai yakwa. Ngai nĩ ũhete biacara ya kũruta. Biacara ĩno ndũkareke ndĩmĩtue Ngai wakwa. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩra wothe ndutaga ũrĩa ũnjigagĩrĩra gĩa kũrĩa metha-inĩ, ndũkareke ndĩwambararie ta Ngai. Ndũkareke ndĩũtũgĩrie ta Ngai. Mbeca ciakwa ndũkareke ndĩcitũgĩrie. Ũtonga wakwa ndũkareke ndĩũtũgĩrie. Ndanyiha mũno Mwathani, nĩ tondũ nĩ ngombo ũhete ya kũndungata nyone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Wĩra ũcio nĩ ngombo ũnengeretwo nĩ Ngai ya gũgũtangĩkĩra, ya gũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba. Rĩrĩa Ngai aranguũrĩirie ũndũ ũcio ndĩramenya wĩra ũkoragwo ũrĩ ngombo. Rĩrĩa Ngai aranguũrĩirie ũndũ ũcio ndĩramenya ngombo wĩra nĩ gũtũmwo ũtũmagwo, ũke ũkũhe nguo cia kwĩhumba, ũke ũkũrehere nyũmba ũtige gũtangĩka. Rekei tũhoe Ngai atũhe ngombo igũtwathĩkĩra, na ngombo itegũka inenehe gũtũkĩra.
tondu nitutuite mawira maitu ngombo, nitutuite mawira maitu manene gukira Ngai, nitutuite biashara citu nene gukira Ngai, no nitwamenya muthenya wa umuthi twambararia ngombo icio tunengerete na kuriwe, tondu nitwataukwo ni gututungata itutungataga. Ici ni ngombo tunengerete cia mawira, utunengerete ngombo ya wira wa ndereba, ugatunengera ngombo ya wira wa kurora arwaru. Ici ni ngombo, wira ni ngombo na yukite gugutungata. Uhetwo wira ucio ni Ngai, na ngwiciria ndirataukwo muno na mori wa ithe witu. Wira ni ngombo iria unengeretwo ni Ngai igutungate ne kumenyerere, niwe kuguragira gathabuni ga gwithamba. Ngombo eno igwitwo wira, ngombo eno igwitwo wira niyo ikuheaga gya kuria na gya kunywa. Ngombo eno igwitwo wira niyo ikuheaga ginya mbeca cia kuruta gicunji gya 10, niyo ikuheaga ginya wira mbeca cia kuruta maciaro ma mbere, niyo ikuheaga ginya muhothi. Ngombo eno igwitwo wira, miambararie na iguru kuri Ngai, wire Ngai ni thengio ni tondu wa kuhe ngombo igwitwo wira. Ngombo eno ni ndungatite muno, moko makwa ni makenetio ni ngombo eno tondu ni uhete hinya wa kunyitanira hamwe na ngombo eno igwitwo wira. Ngai ndambararia ngombo eno yakwa, wira uyu wakwa ndawambararia na kuriwe, ndaunenehia na kuriwe. Uyu wira ndukaneneha gukira Ngai witu, uyu wira ndukagiria gutungatire Ngai witu, uyu wira ndukagiria nyambararia ritwa riaku thiini wa ritwa ria Jesu. Wira uyu Ngai wi munene kana wi munyinyi, ndukugiria ngoca ritwa ria ithe witu, ndukugiria ngoca ritwa ria uria uri hinya, ndukugiria nyambararie Ngai witu mwihokeku. Ritwa ria Jesu witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ngombo eno uhete indungate, Mwathani ni ndagutia ni tondu wayo. Ngai wira uyu uhete wotungata, ndaunena na kuriwe Mwathani, ndaunena moko-ini maku Ngai. Undungatire tu, ndeithie tu na umenyerere na uhe ugi, ndikae kuhitania na ngombo eno, ndikae kuhitania na utungata uyu, ndikae kuhitania na wira uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Ngitira Mwathani, ndigeke uria gutagiriire, hotithia Ngai gwikaga uria gugukenia, we Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai witu aturathime na atwike wega, ambararia wira ucio na kuriwe tuwite wira nigetha unyite wira uyu Mwathani. Twauneana na kuriwe muriithi muthamaki wa thamaki, twaneana mawira maitu moko-ini maku, twaneana biashara citu moko-ini maku. Mawira maya niwe utuhete Jehova, ndukareke turwo ni hinya riria turaruta mawira maya, ndukareke twage thayu riria turaruta mawira maya. Angi utuhete mawira ma nguo, ni nguo tutumaga, ni nguo twendagia, angi ni kwandikwo twandikitwo, angi ni biashara citu, biashara itiganite. Twambararia mawira maitu na kuriwe maria mothe turutaga magatuhe gya kuria na gya kunywa. Mawira maya ni matutungateire, mawira maya ni matuguriire ngari, mawira maya ni matuguriire nyumba, mawira maya ni matuthomitheirie ciana, mawira maya ni matuheithitie gitio. Ni tuonekete turi andu kuri Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twahoya kunyiha muno, twahoya gutugirio muno niwe, twahoya Ngai kigongona kia mawarare muno gukira mawira maya turutaga, gukira biashara ici turutaga. Ambarara muno muriithi mwega, tugira muno Ngai wa iguru. Ugithie kuhingura biashara iyo yaku, ira biashara iyo, biashara ino wetiwe munene kwi Ngai wakwa, biashara ino wetiwe mwene hinya, wetiwe mwene uhoti, mwene hinya ho na niwe Jesu Kristo, mwene uhoti ho na niwe Jesu Kristo. Biashara ino ngukuruta na wira uyu ngukuruta uria guteithio ni Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndatheria biashara iyo yaku urutaga, ndatheria nduka iyo yaku na thakame na mwaki wa Roho Mutheru, na ndamiamura na mwaki wa Roho Mutheru. Ndatheria biashara icio ciaku, ndatheria wira wa moko maku na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai witu ni mwihokeku, ndaingira nduka-ini iyo yaku, ndaruturura mahinya na maroho mothe ma daimono, ndaingira wira-ini ucio waku, ndaharagania mibango yothe ya saitani thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndagutigithukania na aria mari uthu nawe wira-ini ucio, ndagutigithukania kuri aria maguthiagira, aria makuorotaga nio meorotaga mathire. Ndathiriria kigongona kia Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru iguru riaku, gikwaragiriria muthenya no tuku wira-ini ucio, na tondu ni gwitwo wititwo na ugathurwo, ni kwamurwo wamuritwo na ugathurwo. Ngai witu arokuhe thayu wira-ini ucio, Ngai witu arokuhe gikeno wira-ini ucio, Ngai witu arokuhe wihokeku munene wira-ini ucio. Ndambararia wira ucio waku urutaga na kuri Ngai, ndauneana moko-ini ma Ngai, ni wihokekete na
maciaro ma mbere o wĩra-inĩ ũcio. Ngai witũ arokũrathima na gwĩke wega. Ndũhenanĩtie atĩ nĩ ũkũruta maciaro ma mbere na ũkaga kũruta. Ndwarĩtie maheni atĩ nĩ ũkũruta maciaro ma mbere na ũkaga kũruta. Nĩ ũhingĩtie na nĩ ũrutĩte. Ngoro yaku nĩ ũĩ nĩ ũrutĩte. Meciria maku nĩ moĩ nĩ ũrutĩte. Igũrũ nĩ rĩũĩ nĩ ũrutĩte. Nĩ wanehokeka na gĩcunjĩ gĩa 10. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũcio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku ũkiumagara no kĩhũndũka. Nĩ wĩhokekaga na maũndũ maingĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ wathĩkĩte uge-inĩ wa Ngai. Ngai witũ aromũririkana. Ngai witũ arokũririkana biacara-inĩ ĩno. Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu. Ngai arokũririkanĩra wĩra wa moko maku. Ngai arokũririkanĩra biacara ĩno yaku. Ngai arokũririkanĩra hau ũrokaga. Jesu akũhe thayũ. No ngombo ĩno ndĩkanenehe gũgũkĩra na ndĩkanenehe kũrĩ mũgwathi. Arĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai arokũhotanĩra. Ambararia wĩra ũcio waku na igũrũ. Ũneane kũrĩ Ngai. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe ũũgĩ wa kũhota kũruta wĩra ũyũ. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe ũmenyo wa kũhe wĩra wa kũruta. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhotithia kũruta wĩra. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ niĩ ndirĩ ndatĩra wĩra kuma rĩrĩa ndandĩkirwo. Ndirĩ ndaruta wĩra ũyũ na matharaũ kuma rĩrĩa ndandĩkirwo. Ndirĩ ndaruta wĩra ũyũ na mwĩrĩ na thakame. Ndongoragio nĩ Roho waku Mũtheru. Ndirĩ ndaruta wĩra ũyũ Ngai ũtahotithĩtie kũũruta. Ndirĩ ndaruta biacara ĩno na rũitho. Ndirĩ ndaruta na ũiru. Ngai nĩ ũhotithĩtie. Ndambararia wĩra ũyũ wakwa na igũrũ na kũrĩ we. Ndaũneana harĩwe Ngai wa igũrũ. Ndawambararia na kũrĩ we mũrĩithi mwega. Jesu rĩithia wĩra ũyũ. Menyerera wĩra ũyũ. Ndaũtheria na thakame ya Jesu Kristo. Na tondũ wĩkĩrĩte moko-inĩ ma andũ aku, tondũ wĩkĩrĩte moko-inĩ makwa, Ngai ndatheria moko makwa rĩrĩa mekũruta wĩra wakwa ũyũ ũhete. Ngamenya ũrathimaga wĩra wa moko makwa. Irathimo cia wĩra ũyũ nĩ ngwenda gũciona. Ũtugi wa wĩra ũyũ nĩ ngwenda kũwona. Ũtorania wa wĩra ũyũ nĩ ngwenda kũwona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Ngai witũ agũtoranĩrie. Ambararia wĩra ũcio na igũrũ kũrĩ Ngai. Uge ciugo ici. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Wĩra ũyũ nĩ waku, reke ũgũtĩithie. Wĩra ũyũ nĩ waku, reke ũkũgocithie. Wĩra ũyũ nĩ waku, reke ũkwambararithie. No Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndathimĩra wĩra wa moko makwa. Ndathimĩra wĩra ũyũ mwathani. Reke indo ciakwa itikahurunjũke. Reke biacara ciakwa itikahurunjũke. Reke indo ciakwa itikaharaganio nĩ ndaimono. Reke hinya waku wonekane moko-inĩ maya makwa nĩ tondũ wa ũtorania waku Ngai. Reke thayũ waku wonekane nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Wĩ ũrathimaga wĩra wa moko maitũ. Tũrathimĩre mawĩra maitũ Ngai. Tũrathimĩre miumagarĩre-inĩ itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũhotanĩre na mwĩke wega. Ndĩrenda tũrĩ o mahoya-inĩ ũingĩre thĩinĩ wa mũciĩ waku, ũingĩre thĩinĩ wa nyũmba yaku. Gũtiramakania kana wĩ wiki, gũtiramakania kana wĩ na mũthuri, gũtiramakania kana wĩ na mũtumia, gũtiramakania wĩikaraga kana kwĩna ciana kana gũtirĩ. Aria kĩrathimo igũrũ rĩa harĩa ũkomaga. Theria gĩtanda kĩrĩa ũkomaga. Theria na wamũre gĩtĩ kĩrĩa ũikaragĩra. Ũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai na ũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndatheria nyũmba ĩno njikaraga na thakame ya Jesu Kristo. Ndamĩtigithũkania na maroho mothe moru. Ndamĩtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Ndatigithũkania mũciĩ ũyũ mwathani, Ngai wakwa, mwathani wakwa, na mahinya ma Saitani. Ndathĩrĩria mũciĩ ũyũ ũtheru wa Ngai. Ndathĩrĩria mũciĩ ũyũ kiugo kĩa Ngai. Ndathĩrĩria mũciĩ ũyũ ũtorania wa Ngai. Haha njikaragĩra ngĩthikĩrĩria kiugo gĩaku. Ndetia araika aku manangagĩre. Ndahatheria na ndahamũra na thakame ya Jesu Kristo. Gĩtanda gĩkĩ rĩrĩa ndanoga nĩ njũkaga ngakoma ho na ngeigĩrĩra ho. Ndatheria gĩtanda gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani wa Ngai witũ reke wonekane. Nyũmba ĩno mwathani njikaraga. Nyũmba ĩno mwathani ũhete. Ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Wĩra wothe Ngai kĩgongona kĩa marutaga nyũmba ĩno, ndatigithũkania na roho nyũmba ĩno na roho mũũru ũrĩa ũtũmaga mũndũ ahĩ
hĩngwo agwe bafu, ũrĩa ũtũmaga mũndũ ahĩngwo agwe staircase-inĩ akoinĩkanga magũrũ na moko, ndagũtigithũkania na maroho macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarigicĩria nyũmba yaku na mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ andũ megwathĩrĩrio maroho ma kũninwo nĩ nyũmba ciao, no nĩ ndakanja ikuũ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndakanja wonje ũyũ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo yaku, ĩyo ndĩgũkuonjia nĩ kĩrathimo, ĩyo nĩ gũkũgitĩra ĩgũkũgitĩra. Ndamĩtua kĩgongona rũcinĩ rũrũ, ndamĩtua wega, no ndamĩtua wega kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndetia wega no tugi wa Ngai ũikarage thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Ndagwĩtĩria ũgitĩri mwega wĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo, wĩ thĩinĩ wa gĩtanda-inĩ kĩu. Ndagwathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Ndahitha ũtũũro waku thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kũngĩkorwo kũrĩ magongona nyũmba icio ciarutĩirwo cirĩ cia gũkombora kana arĩ kwĩyakĩra kĩwanja kĩrĩa wakire, ndang'aũrania magongona mothe ma Shaitani, ndang'aũrania magongona mothe ma ndaimono, ndang'aũrania wĩra wothe na ũrutani wothe wa Shaitani ũrĩa wanathĩrĩrio nyũmba-inĩ ĩyo ũikaraga. Kwaya gũkorwo nyũmba ĩyo nĩ yahoi mĩhianano, ndagũtigithũkania na mĩhianano yao, ndagũtigithũkania na ũtungata wao wa ndaimono, ndagwathĩrĩria ũtungata wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria nyũmba icio mũikaraga, hau ũkomaga ndahatua kĩgongona, hau ũikaraga ndahatua kĩgongona. Kũu nĩkuo Roho wa Ngai egũgũkora ũrĩ, kũu nĩkuo Roho wa Ngai egũgũkinyĩrĩra ũrĩ, kũu nĩkuo mũgambo wa Ngai ũkũiguĩra, kũu nĩkuo araika Ngai mekwerekerio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũrogĩa na hinya na ũrogĩa na thayũ wa Ngai, ũrogĩa na gĩkeno kĩa Ngai na ũrogĩa na ũtugi wa Ngai. Thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ, nĩguo ndaria thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, nĩguo ndaria thĩinĩ wa gĩtanda-inĩ gĩaku, nĩguo ndaria thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ kĩrĩa ũikaragĩra. Rĩrĩa ũrĩtwo nĩ hinya nĩ harĩa ũikaraga nyũmba yaku, rĩrĩa wagĩte thayũ nĩ harĩa ũikaraga. Roho wa Ngai arĩ hamwe na hau, Roho wa Ngai arĩ hamwe na gĩtĩ kĩu ũikaragĩra. Ndakĩamũra na ndagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndetia araika gũgũtungatĩra mũthenya na ũtukũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gĩtanda kĩrĩa ũkomaga, ririkana gĩtanda kĩu ũkomaga rĩrĩa wainũkia mirioni, ririkana gĩtanda kĩu ũkomaga rĩrĩa ũtanainũkia kĩndũ, ririkana gĩtanda kĩu ũkomaga rĩrĩa wĩna gĩkeno, ririkana gĩtanda kĩu ũkomaga rĩrĩa ũrakarĩte. Ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩrĩa wĩna thayũ ũthiaga gĩtanda-inĩ ũgakoma, rĩrĩa ũtarĩ na thayũ ũthiaga gĩtanda-inĩ kĩu ũgakoma. Ndagĩtua kĩgongona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndagĩtigithũkania na maroho marĩa maceraga gĩtanda-inĩ kĩu, ndatigithũkania ma spiritual husband na ma spiritual wife marĩa maceraga kĩgongona-inĩ kĩu. Ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa gĩtanda kĩu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa gĩtĩ kĩu, ndaria ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arokũririkana, gũtiramakania ũikaraga nyũmba ya futi cigana, gũtiramakania ũkomagĩra gĩtanda kana gatanda. We wĩ wa Ngai na wĩ mũthure na wĩ mwamũre, we wĩ mũhe hinya na ũhoti, na Ngai nĩ akũririkanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. O hau noho kũruta ũira, uge Jesũ nĩ mwathani, uge Jesũ nĩ mũthamaki, uge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Thengiũ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ thengiũ hinya wa Ngai, nĩ thengiũ torania wa Ngai, tondũ nĩ agũtoranĩirie. Biacara-inĩ ĩyo he gĩtĩ kĩrĩa ũikaragĩra ũkĩmĩta, Ngai witũ akũhe ũũgĩ, gĩtĩ kĩu kĩamũre mũthenya wa ũmũthĩ, nduka ĩyo mĩamũre mũthenya wa ũmũthĩ, nyũmba ĩyo mĩamũre mũthenya wa ũmũthĩ. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Hinya wa gũtorania ũkuma kũrĩ Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega, na ithuothe tuge ameni ameni ameni, nĩ tondũ wa gũtoranĩrio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ umagaraga no koimagara, umagaraga na train, kũrĩ moimagaraga na private means, kũrĩ o njĩra ĩrĩa umagaraga nayo. Nĩ kũrĩ mahũthagĩra Uber, nĩ kũrĩ mahũthagĩra ngari ciao, nĩ kũrĩ mahũthagĩra public means. Ũkiumagara, Ngai aroimagarania hamwe nawe, Ngai arokũhotanĩra, Ngai arokũririkana. Ũkiumagara no kĩhũndũka, ndagwĩtĩria ũgitĩri wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũkiumagara no kĩhũndũka, ikario nĩ wega wa Ngai, ikario nĩ ũtugi wa Ngai, ikario nĩ thayũ wa Ngai. Ũkiumagara no kĩhũndũka,
ngari ĩyo yaku tiyo ĩgũkũnina, tiyo ĩgũthiĩ gĩitaga thakame na kũu bara, tiyo ĩgũthiĩ gĩkaga accident. Ndamĩtigithũkania na accident ciothe cia Saitani, twetigithũkania na accident cia ndaimono na ngari iria twĩ nacio, kana nĩ cia public means, kana nĩ ngari citũ. Twarĩria ngari ici thakame ya Jesu Kristo. We ngari ĩno ndũkananjũrage, ngari ĩno ndũkanatũmwo ũnyunange mahĩndĩ ũnyunange, ngari ĩno ndũkanagere ngero, ngari ĩno ndũkanagere ngero. Ndagũtua kĩgongona, ndagũtua hinya wa Ngai, ndagũtua kĩgongona kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai na kwambararia Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Thayũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu, gĩkeno kĩrogĩa igũrũ rĩanyu, wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ngai witũ amũrathime na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Hinya na ũthamaki wa Ngai ũrogĩa meciria-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku. Mwĩrĩ waku ũrothambio na ũthere na wĩtĩkĩrĩke gũtuĩka hekalu ya Ngai. Maruo mothe marĩa wanagerera thĩinĩ wamo na marĩa ũgeragĩra thĩinĩ wamo, ruo rũu Ngai nĩ egũka gũkũwaũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũheo rwĩmbo na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani Jesu, okay.
marĩkia kumba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio mũrata wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ na nĩ wega Ngai witũ amũririkane na amũtoranĩrie. Nĩ wega nĩ tondũ wa Josephine Wanjoya no atũtũmĩra rĩtwa rĩa your manager nĩ ngorirwo nĩ hoeire ũndũ ũcio na ndĩretĩkia Ngai witũ no mũhotani maũndũ-inĩ mothe. Matukũ maheanagwo nĩ Ngai, ũtũũro muoyo kũheanagwo nĩ Ngai, hinya wa mwĩrĩ ũheanagwo nĩ Ngai, gĩkeno kĩheanagwo nĩ Ngai. Ngĩtĩkĩtie nĩ atwehagĩrĩria ruo, ũguo Ngai witũ amũririkane na amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ andũ aingĩ mũroraga nĩ makoragwo matakĩtwo meciria na nĩ makoragwo na roho ũhana roho wa ũgũrũki na ndũkanatuĩre mũndũ ũcio, ũririkanie muoyo na ngwĩrire no ũkorwo ũigĩtwo hau ũkorwo wĩ kĩgeranio-inĩ we kana wĩrute nake. Bwana asifiwe sana. Aingĩ ao menya nĩ amena Kristo no mende kuona Kristo thĩinĩ waku. Aingĩ ao menya nĩ ahoi mĩhianano no mende kuona Ngai ũrĩa we thĩinĩ waku. Aingĩ ao ũmenya nĩ ma-atheist no mende kuona wĩtĩkio thĩinĩ waku. Ũguo nĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ. Hunjia Ngai na njĩra ya thayũ, na njĩra ya ũhoreri, na njĩra ya kwĩnyihia, tondũ we nĩwe mũgima. Mũndũ wothe wĩ njĩra-inĩ ya muoyo nĩ mũndũ mũgima. Mũndũ wothe wĩ njĩra-inĩ ya wĩtĩkio nĩ mũndũ mũgima. By the way, we ndũbatarĩtio nĩ mũthondekani. Jesu akiugire andũ arĩa agima matibataragio nĩ athondekani. We ndũbatarĩtio nĩ athondekani, we ndũbatarĩtio nĩ mũthondekani tondũ wĩ mũndũ mũgima. Naguo ũgima waku ũronekera kũ? Tondũ wĩna Jesu, tondũ wĩna mũrĩithi mwega, tondũ wĩna hinya wa Ngai, wĩ mũhonokie nĩ thakame ya Jesu Kristo. Na tareke ngwĩre arwaru aya mũroraga rĩ, na ndathomithĩtie ũhoro ũcio na nĩndĩracokagĩra ũhoro ũcio hĩndĩ ĩngĩ rĩ YouTube-inĩ rĩ, ndamwĩrire no ũcokererwo nĩ maroho macio, tondũ Saitani endaga gũkũrakaria. Saitani endaga gũtũra akũrakarĩtie tondũ nĩoĩ wĩ mũhoi Ngai. Ta kenaga ona rĩrĩa wona mũndũ ũcio na ũkamenya na kaĩ niĩ ũyũ roho nĩndĩtigithũkanĩtie naguo. Na ngĩkũria atĩrĩrĩ, korwo no mũririkane nĩkĩ gĩtũmaga andũ aingĩ arĩa marutaga wĩra kwa public works, kĩũguo civil servants, okorwo nĩ ta arimũ, akorwo nĩ ta ndagĩtarĩ, nurse, nĩkĩ gĩtũmaga maritaya makahana ta magũrũka? Nĩkĩ gĩtũmaga marigĩrĩrie na miserable life? Tondũ makoragwo me thĩinĩ wa kĩgongona kana kĩrumi gĩtagwo fabocases. Na ona ũngĩaga kũrumwo nĩ mũndũ ũcio mũrwaru, igũrũ nĩrĩonaga ndũramũtiriti wega. Ngai nĩagũteithie na akũhe ũgĩ na akũhe ũmenyo, ũmenye ũcetetwo hau ũrũgamĩrĩre Kristo witũ ũrĩa twendete. Nĩ njũĩ nĩ ũndũ mũritũ, no niĩ njũĩ wĩ hau ta mũthigari ũrĩa ũrũagĩra wĩtĩkio wake, ũrĩ mũthigari ũrĩa mwega. Na mũthigari ũrĩa mwega nĩ arũagĩrĩra ũthamaki na mwĩrĩ ũtukũ na mũthenya. Aũrũagĩrĩra mũthigari ũrĩa mwega. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho riugĩte thigari njũru nĩ ithũkagia mĩtugo mĩega. Na tondũ wĩ hau rĩ na wĩ mũthigari mwega rĩ, tiga gũthũkia,
thondeka. Mwathani arogocwo. No ririkania atiriri, Bwana asifiwe sana, kiugo kia Ngai kihingaga na njira nyingi muno, ati indo cia andu aria aganu ri ni igoka moko-ini maitu. Kawiciragie tukaneo tukomete, ni ugathie kimundu kiu gikahurwo na murimu ni Ngai to giturite waganu-ini. O hau ukaruta mbeca cia guthomithiria mwana, o hau ukaruta mbeca cia gutwara mwana waku Saudi Arabia, o hau ukaruta mbeca cia gwaka nyumba yaku ya gukomborithia, o hau ti ati une ati witoro indo icio cia andu ciaga itigoka imomorerwo nyumba-ini yaku. Niki mundu kiu kiaganu gikanyitukio ni murimo wa kuguru, gitiroima haria kiri, githuri gitungu kieru kina njuire ingi kindwo kuguru. Riu we wira waku ni guturo ni indo cia andu aria aganu, no karihwo goro, ukarihwo mbeca nyingi muno. Uri urihagwo na nasi cia guku itangikirihwo kana madagitari. Mwathani arogocwo. Kuguru kuu gwathita gukuhona, Ngai akarekereria ningi ru gikoiga mbu. Wira urari uthire rucio ri, tondu kirari kihone rucio ri, ruo rukongongereka. Bwana asifiwe sana. Ugathi na mbere na kuruta wira. Ureretwo kuguru guku kurekwo masaji thiku ithatu ri, ugakora gwekwo miaka 3 tondu Ngai ni Ngai. Haiya, ugakoraga mwanake ni arikia form 4, muiritu ni arikia form 4, nyumba ya mamu anyu taragitite ni wagita, tondu ni indo cia andu aria aganu. Mwathani arogocwo. Nicio muturehagira indo icio cia andu cia aganu, akiricio cigurite microphone ino. Indo icio cia andu cia aganu, akiricio by the way ndiragura thimu ino ya touch. Ngigurite na kina ni ndire nyumba cia guikomborithia, ndikire wira ungi ngirutaga. Bwana asifiwe sana. Niwe ureherwo murwaru hau urara akiuga mbu waithira wa njora wamuhumbira kehumburania nigetha kigongona kia Ngai kirugame na kwanyu mucio gena kaploti. Ni indo cia andu aria aganu, citiroka na njira ya huthu uria mureciria. Takia inde muhingure hanini meciria, ukahotha ngona ni ndari handu a wira, ni ndari ha bills, ngathie haria nduka-ini ya thimu, ngoiga ndirenda no ya gwikio guo chua. Bwana asifiwe sana. Ukanyona huo trapu-ini, ni wira ucio, ni wira ucio. Mwathani arogocwo. Ukareherwo murwaru bungi utarenda kuigua, urawikia kara nginya matu, ukarakara nake Ngai agakena. Ni njugite indo cia andu aria aganu ni inye mugucioya. Agiwikia kara ritho ukamwira, agaguthekerera agacoka toro, tondu rendo gukunyuikia, rendo gukugia. Bwana asifiwe sana. Riu mungirakarira muthuri ucio urehumburania ri, gucoka ndute kutaithia kuriha andu aya mwisho wa mweri. Kristo ni mwihokeku. Acio nio no nginya urihe murigo ucio. We niwe urahingithia rathi wa kiugo kiu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. We niwe muthigari uria wama. We niwe ubati gukorwo ukihoera mundu ucio. Ini ui ona riria urathambia mundu ucio kana riria uramutungata, ambaga kuhoera moko maku. Ngai ndatigithukania moko maya makwa ngithondeka mundu uyu na murimu uyu. Moko maya makwa ndamathiriria mbeu ya uhonokio, ndathiriria mbeu ya uhonokio muthuri-ini uyu, mutumia-ini uyu, na indo iria nguruta haha Mwathani irute wira waku. Bwana asifiwe sana. Tanima seriously waithira ungiaga uko wi muthuri-ini ucio ri, na ira na iyo ni utumite taithire githiro na riu ni ngoumia. lazima uteswe na uko, na mimi hapa nikae maisha mzuri ya kutumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Ngai ni amuhe roho wa ugi na umenyo. Hoyagirai moko manyu, hoyagirai mĩĩrĩ yanyu. Ni ndagĩtarĩ, ni muhetwo hinya na wathani. Urigua angi makiruta wira na niĩ ri, miritu ria ukaga haha anyita masaji uguo, njigua mwĩrĩ wagamba, ngaigua ta ndahona. Tiwe ni hinya wa Ngai. Tahoyagira moko maku. Githi Ngai ndaugĩte nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maku.
ukona mundu ucio ni akwenda, mundu ucio ni akuigua, mundu ucio arakuona akahorera. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wathiĩ kũmũhe ndawa rĩ, na ndaheo ndawa nĩ mũtumia ũrĩa rĩ, mũtungu mwerũ rĩ, ndawa icio nyuaga ngaigua hĩndĩ ĩyo nĩ ndakoma wega, nĩ ndahurũka wega, ngarigwo ka ndawa icio tota iria heagwo nĩ gatumia karĩa kamũhĩndĩ. Nĩ tondũ we wĩ mũkristiano mũgĩkũyũ. Amen. Bwana asifiwe sana. Mutumia mũrathime nĩ Ngai, wĩ mũthuri mũrathime nĩ Ngai, tiga gũkua ngoro. Menya ruo rũu ũragerera nĩruo Jesu Kristo agereire nĩgetha kanitha wonekane. Thogora ũcio ũrarĩha nĩguo ũratũma ũrute gĩcunjĩ gĩa 10 ũkaruta maciaro ma mbere, wĩra ũgathiĩ na mbere wa Ngai. No menya hĩndĩ ya ithirĩro yakinya ũkerwo we nĩrĩ kaguma nĩ wanyitĩrĩire wĩra wa Ngai ũgĩtherema mũno. Nakũ kĩ niĩ ndagĩtũraga ndoraga arwaru, mĩrĩ Ndirango nĩ wanyitĩrĩire wĩra wa Ngai andũ makĩhonoka ingĩ mũno. Andũ aya nĩwe watũmire andũ aya makahonoka atĩa rĩrĩa warutire gĩcunjĩ gĩa 10 ikĩgũra tũmahiga twa kũhunjia rĩ, na hĩndĩ tũmahiga nĩ twathirĩte studio rĩ, nĩguo kwahonokirie arũme 70 na we ndũĩ, ugakora kanitha waku na thũmbĩ yaku igemete mũno. Bwana asifiwe sana. Ndũkanae gũkua ngoro, hoyaga, ĩraga Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ruo-inĩ rũrũ Mwathani nĩruo wagereire nĩgetha kanitha woneke. Ngũgerera ruo-inĩ rũrũ nĩgetha kiugo gĩaku kĩhunjio. Tigo nona ruo rũu nĩruo gacati gaka ngĩrutaga kũ? Ingĩũka handĩ mũtarũkĩre inyuĩ mũtingĩthikĩrĩria, na nĩ inyuĩ mũranegena nĩ wĩra ũrĩa mwaheo nĩ Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũgatigĩrwo kana kagũrũki karanĩrĩra kũu guothe gagathi kwa neighbor kahungurĩte gakaingĩra rungu rwa rĩrĩ na nĩ ũrendwo kagĩre. Ũgakarora ũguo kaigua ta ũngĩkagũtha, tigana nako. Hĩndĩ ũteng'eranĩtie nako rĩ, Bwana asifiwe sana, igũrũ rĩrakena mũno atĩ ateng'eranĩtie na kana ũguo, tondũ mũico wa mweri Theophilus TV nĩ renda kũrĩhwo. Mwathani arogocwo. Haleluya. Alafu tigo ũguo niĩ mũnjĩkagĩrĩra nginya ngari maguta ngĩthiĩ kũruta wĩra ũrĩa Ngai anjĩtĩire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ruo rũu nĩ mathĩna-inĩ macio. Ngenaga mũno mũkĩnjĩra nĩ mathaa mũteng'eranagia namo. Gertrude Priscilla, teng'eraniai namo biũ mwĩ thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ mwaigua? Lois Stanley Monya nĩ mwaigua? Mũteng'eranie na mathaa macio biũ tondũ ndĩna bata mũno namo, na Ngai amũheage hinya. Na rĩrĩa mũteng'eranĩtie namo mũtirĩhĩngagwo. Bwana asifiwe sana. Mũtirĩhĩngagwo inyuĩ haiya mũtirĩhĩngagwo. Ono rĩrĩ ũgaka mũtaro karigwo kamũtaro gaka ndakarũga atĩa. Inyuma mũcerere nĩ wĩra ũkarũga ũgathiĩ ũgakoraga nginya njĩra nĩ ihingũrirwo cia ndũgacererwo nĩ wĩra. Ngai agatwarana nawe agagũkinyia. Hĩndĩ nake mũrodi ngũrie haha gĩtĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Agĩkwĩra Jesu nĩ aroka. O hau arakwĩra Jesu nĩ aroka, we wĩ wiki na warũgamia wĩra ũyũ wĩ wiki, ũhoro ũcio kaiguo thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Grace Roman nĩ mwarimũ, agathi kũnyita kana gakamũrũma, na ndangĩkahũra kũu nĩ ũkuohwo. Gũkũ ciana nĩ kũihũragwo gakamũrũma. O ndũngĩthiĩ gũthitanga kwĩ mũnene waku, na ndũngĩthiĩ kwĩra mũciari nĩ ũrũmirwo nĩ mwana. Ruo rũu hĩndĩ huyu mtoto sijui ni nini. Najua ile Kiswahili ya Grace Roman, hii mtoto sasa sijui aka katoto kana nini. Aka katoto kakidagate, sijui kana nini.
ruo ukaruta gicunje ngahunjiria andu hinya wa Ngai ukonekana mwathani arogocwo ruo Bwana asifiwe sana. Githĩ tutirathoma maandĩko nawe? Haleluya. Atĩ Ngai nĩ arĩgũikaragia kamũtaranyita ũrĩa tũroiga. Ngai arĩgũikaragia ruo-inĩ rũu. Kandiromĩrĩria kamũraigua ũhoro ũyũ ũgacoka ũkoimĩra na gũkũ. Akĩrĩ Ngai ũrĩgũikaragia ruo-inĩ rũu. Akĩrĩ Ngai ũgũgũikaria mathĩna-inĩ macio. Tarĩ marĩkũ tũraria ũhoro wamo? Ĩnyuĩ ndĩmũhunjagĩria mũkona tarĩo mbara cia kĩroho ndĩramwarĩria ũhoro wacio, tarĩo mathĩna ma kĩroho ndĩramũhe. Nĩ ruo-inĩ rũu. Bwana asifiwe sana. Okorwo nĩ Mĩrĩrũmbi kũrĩa thomithagia thukuru, gũgoka mũirĩtu mũremi ũihũrĩtie ndawa mũhuko cia kũrebia, agĩthiĩ kũmwarĩria akerwo nĩ nyina, hutia mwana wakwa we, nĩ ngũrorana nawe, ngũdeal nawe accordingly. No gakĩrĩ waku ũyũ ũgakora nĩ ũgũthirwo nginya rũhĩ, ukiuga rĩu aciaria mwathani, ũkona gĩcunjĩ gĩa 10 ũingĩrie bishopu. Bwana asifiwe sana. Ruo-inĩ rũu ũgereirio Ngai agagũikaragia. Mwathani arogocwo. Ruo-inĩ rũu wĩ thĩinĩ waruo Ngai witũ agagũikaragia. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra. Ngai witũ nĩ agũteithie mũno na akũmenyithie ruo rũu nĩ rũrũgamĩtie wĩra ũyũ wa Ngai. Ũguo rĩ, ta njĩra igai rĩaku rĩ, ĩno no ũkorwo na thũmbĩ nyemu gũkĩra yakwa. Nĩ ũyũ ũguo hihi. No ũkorwo na thũmbĩ thaka mũno ũthamaki-inĩ wa baba ũtekũmenya. Bwana asifiwe sana. Kwĩhokeka tu. Ũreciria nĩ andũ aigana matetĩkĩrĩtio nĩ Ngai kũruta indo ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ona makwĩra nĩ ngũruta nĩ ngwĩka ũndũ mũna, ũkamenya macio nĩ maheni. Ũcio ndarutaga. Akwaragĩria rĩrĩa arenda ũmũhoere na rĩrĩa arenda ihoya. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũmoĩ kamenya ũcio rĩ, ithuĩ tũtikiugaga nĩ gũte, tugaga no ng'ondu iria itang'atang'ie. Ithuĩ tũtiugaga nĩ gũte, mwathani arogocwo. Ngai witũ mũrathime mũno. Menya ruo rũu nĩ rũhandĩte wĩra wa Ngai. Thĩna ũcio ũragerera thĩinĩ waguo, menya nĩ ũrũgamĩtie kĩgongona kĩa Ngai. Arabu nĩguo ũrarĩha Jose Gateru haha thĩna ũcio. Wandĩkĩte andũ aingĩ. Nĩ andũ aigana mena billions, trillions of money. No Ngai ndamehokeire gũkorwo me kĩgongona-inĩ gĩkĩ. We wonaga ngiri ciaku igana, ngiri ciaku magana nĩwe Ngai ehokeire. Nigetha kiugo kĩa Ngai kĩhinge. Atĩ ũthamaki ũyũ rĩ, wĩhokeirwo tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. We ta rĩu ndũĩkaine nginya nĩ cibu wa itũũra. We kwanja ũrutaga wĩra wĩhithĩte bũrũri-inĩ ũcio rĩ. Mwathani arogocwo mũno. Thigari waciona macigiũka ũguo, ũkahiũka ũguo, ũkaingĩra kaumba ũgathi. Magwetera harĩa ũkenda bau magerera mwena ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndirĩ marũa. Ũthũkũmĩte mĩaka ĩyo yothe reciria nĩ kũmenya kwĩhitha. Ti kũmenya kwĩhitha. Nĩ Ngai ũkũhithaga. Nĩ Ngai ũkũgitagĩra. Nĩ Ngai ũkũmenyagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ Ngai ũkũheaga hinya. Ngai agakũgitĩra. Agakũhotanĩra. Nigetha kiugo kĩhinge atĩ thũ ciaku ciagera mwena wa rũgongo, Ngai agakũgeria mwena wa mũhuro. Ciagera mwena wa mũhuro, Ngai agakũgeria mwena wa rũgongo. Kiugo kamwe ndagakĩhũthĩke atĩa? Ariũ na ithe witũ. Ũngĩmenyera kũhũthĩra kiugo kĩa Ngai, ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mwega mũno na gĩgũtongorie. Mwathani arogocwo mũno. Wenda kũmenya rĩ, toria nginya na arimũ arĩa mena mathukuru, ruo rũrĩa mageragĩrio nĩ aciari. Na nĩ agũkũ Kenya. Na gũkũ Kenya rĩ, no mũrũe na mũndũ. Mũndũ no akũgũthe ũmũgũthe, ona gũtuĩka nĩ kuoya watho moko-inĩ maku ndinakiuga mũkĩrũe. Nĩ kuuga ndĩroiga gũtihana mabũrũri marĩa mangĩ advance mũno.
guku ni ukuoya kana ka mundu ukaguthe iboko wi mwalimu kwanja kari cabaci yaku ri kahuragwo muno gakonorwo nginya mugongo ni Kenya. Bwana asifiwe sana. Nawe ri wona no nawe ni muciari ri. Bwana asifiwe sana. Nona, you punish a student the following day, the police are in school. No kura ni ndirona kiria undu muru ndirona bururi ugikura ndikwanerera muno ri no bururi we no urakura we turorete kuhana andu amaju no twimenyerere muno tutikae goita tukionoria. Bwana asifiwe sana. Ngai to ni mwihokeku. Ngai ni amuhe thayo tondu wira ucio muhetwo ri ni wira wa gutungata Ngai. Wira wa kurora murwaru ni wira wa gutungata Ngai. Wira wa kurora ciana ni wira wa gutungata Ngai. Wira wothe uhetwo uruti okenia Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tariu muthenya muricigana dimo inyo dikireke nikiraga ne muricigana muthe ino yakwa ni iroiga Jose muthenya muricigana na ndode kaga date ni mweri 24 mweri wa iri haya ruonyu rugumenya mwisho wa mweri nejetereire ki taithi na aria matarutire first fruit marikie kuruta na aria majire ni mekuruta ni ndirikana na mutirutete ni ngumwitia nguhura thimu ngwitie sawa sawa nejetereire hindo nawe hahoroka kuhena prayer request ya ruo ni ndirona ruo ndirona mundu wihokeirwo indo cia andu aria aganu ndirona mundu wihokeirwo indo cia andu aria matateaine na Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai arotuteithia na twike maundu mega. Thayo no tugi wa Ngai witu uroge iguru rianyu. Ruo-ini rugu ri Ngai ni ari guikaragia. Bwana asifiwe sana. Thina-ini ucio ri Ngai ni eguguikaria. Kuoroto-ini kuu ri Ngai ni eguguikaria. Koja tawe miriro birugo ru wina ruo ngarora ndetire waruta 10%. Dona no acererwo hanini pay bill number ini guhurira thimu. Ngwire no gukugeithia ngukugeithagia no nawe umenye ni haria ndirakuririkania. Bwana asifiwe sana. Naguo uthamaki wa iguru ukoragwo kigoca ni gukena ni tondu waku. Tajiragia atiriri mwitikie ni Ngai ukoragwo muthurite no ri waigua ruo akaigua ruo wira-ini ucio akaigua ruo karumwa agathinekanio akoiga ni mwico wa mweri ndikuruta taithi wira ucio ni ndauruta na ruo muno gotiri utarutaga ni ndimo inyuothe munegenaga haha ruo-ini mukanegena ngoiga Ngai uyu wanegenire ekwenda gukaga kuruta taithi ngakora ni urutire ngatigwo ngiguthekerera. Bwana asifiwe sana. Na gutiri uri wangurika na gutiri uri wanoga ni bishop ni ndiraheirwo murwaru ungi murwaru ucio ndararia arekereirio kanua kanduira maitho ngeciria totakaruta taithi mwico wa mweri ini uri ukirakaritio ni mbeca icio oi ugiciamukira mugambo gicunje gia 10. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Gutire ono umwe wanyu urutaga wira wa ruo uceragirwo ni kuruta taithi. Bwana asifiwe sana. Na ndiro wakiro uguo gakoma ugaturwo ukoigana ni mweri uyu kuringana na ruo ruria ndagerera thiini wa ruo kuringana na kunyitwo kuria ndanyitwo ni borithi ni ndi miriro biratwarwo borithi mama na ndire ndakinya borithi ndire ndamiona na maitho ndimionaga uguo ngihituka ndikuruta taithi ugakorona niguo raruta tene iguru rikambarara ni undu waku. Mwathani arogocwo. Ngai witu aromuteithia na Ngai witu aromumenyerera na gwiciria ni twanyitanira riu nikio twambiriirie no ungikona undu wothe wambiriria na Ngai ri ni ukoragwo na gitumi nikio rona Ngai agitwariria uhoro wa thayu tugitire thayu ucio twinaguo ndukae kuiywo ni ngoma tondu thayu wa Ngai ungithenga
ndũngĩtungata Ngai. Thayu thayu thayu, na twauhoera muno na gũtongorio nĩ Ngai nĩ kĩndũ kĩega. Bwana asifiwe sana. Mutikona nĩmuona ruo ruru na Waithĩra, tareke mwisho wa mweri ũkinya ga screenshot ũguo ĩmwe ĩgaka mũndũ ũrĩa ũranegena gatĩguka nĩ arehumbũria rĩ nĩ atũmire taithi. Hayaya, Ngai twamũrathime na mwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 13 nĩgetha tũgĩthome kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha Ngai witũ atĩĩwo mũno na agocwo mũno. Twĩ kamũra-inĩ nĩtũthomete Jeremia 13, tugathoma kamũra-inĩ ka 20, nĩũraririkana. Tugathoma ka 21. Ngai witũ akũrathime mũno. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 24 ona ka 23 nĩtũthomete na nĩtwathomete ibuku rĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 13 kamũra-inĩ ga 24. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na hau ũmenye naho no gũcokera tondũ ũcio nĩ kũhurunja ngamahurunja o ta ũrĩa rũa rwa ngano rũmbũragwo nĩ rũhuho rwa werũ-inĩ. Aca hau anga tũtiathomete, ndĩraririkana wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrona ngĩtarĩria ũhoro wa rũa rwa ngano ũrĩa rũmbũragwo nĩ rũhuho. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 25. Rĩu nĩrĩo iringa rĩaku ona ituĩro rĩrĩa wathĩrĩirio nĩ niĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuga, nĩ ũndũ nĩ wariganĩirwo nĩ niĩ ũkĩhoka maheni. Nĩ twariganĩirwo nĩ Ngai tũkĩhoka maũndũ ma maheni. Nĩ twariganĩirwo nĩ Ngai tũkĩhoka maũndũ ma gũthira. Ngai ndeithia ndikanehoke maheni. Heni andũ aya aku. Reke ndĩmaheage ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Na kũrĩa ndanahenania Ngai ũndekere. Ona niĩ kiugo gĩkĩ nĩ kĩranjarĩria, ona we reke gĩkwarĩrie. Atĩ nĩ wariganĩirwo nĩ Ngai ũkĩhoka maũndũ ma maheni. Ndũkanahenie mũndũ, ndũkanatunye mũndũ indo ciake na wara. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe na tũtige kwĩhoka maũndũ ma maheni. Rĩrĩa ngano ĩrahuhwo, harĩa ngano ĩkoragwo ĩhithĩtwo, rũa rũu nĩ rũmbũragwo nĩ rũhuho, na rwathenga ngano ĩtigagwo ĩ theru. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtuĩke andũ agima kũna wĩra-inĩ wa Ngai. Rekei tũtuĩke andũ agĩrĩru kũna wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke njokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga 24 na 25. Tondũ ũcio nĩ kũhurunja ngamahurunja o ta ũrĩa rũa rwa ngano rũmbũragwo nĩ rũhuho rwa werũ-inĩ. Rũa rwa ngano rũmbũragwo nĩ rũhuho rwa werũ-inĩ rĩrĩa ngano yagũrũkio. Ĩkagũrũkio ũguo, ĩkahuhwo ũguo. Rũa rũu rwa ngano nĩ rũmbũkagio nĩ rũhuho rwa werũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ. Ona ithuĩ rekei tũtigwo twagĩrĩire maitho-inĩ ma Ngai, na tũtigwo tũrĩ atheru kũna maitho-inĩ ma Ngai. Waganu ũrĩa tũhumbĩrĩte rekei ũmbũrwo nĩ rũhuho. Waganu ũrĩa tuohete rekei ũmbũrwo nĩ rũhuho, tũtigwo tũrĩ atheru. Ũmaraya witũ rekei ũmbũrwo nĩ rũhuho. Ũtharia witũ rekei ũmbũrwo nĩ rũhuho. Ũmuku rekei ũmbũrwo nĩ rũhuho. Mwathani arogocwo. Ũhinga rekei ũmbũrwo nĩ rũhuho. Ngai ũmũthĩ ekũnjaragĩria ũhoro wa andũ arĩa makorokagĩra ndibei.
Undu ucio uneneheire muno na njira ndito ndero ngai anjira ni ngukuruta kiria kiratuma andu makorokere ndibei ya ihinda riri na tarekei ndimwire kindu 95% ya maundu maria uiguaga ngiaria sikoragwo ari ndumiriri ni andu matacinyitaga no koragwo ari urutani wa iguru muno uheanitwo ni Ngai no nigenetio ni Ngai ni tondu andu aingi ni mokite kundaukwo kahora ni andu anyinyi muno na ni wega kumwira ni urutani ukoragwo wi wa iguru muno Ngai akoragwo andwarithĩirie rugendo tariu ngiona ngirutwo uhoro wa ndibei kuri undu urakaritie Ngai agathomithia ngiurekereria hari inyue ukoragwo ari urutani wina hinya muingi muno na wi ugataukwo muno no gateithia andu na ni mwikaga wega ni gushare na kuraika nigetha ndumiriri ni wekinyire andu aingi Ngai witu amurathime ati ndibei uria irakorokerwo nginya kigongona-ini ni uhoro wi thithi na ni uhoro wi ruo na ni uhoro ngikumakia ati tareke nguhingurire nguonie uria andu aya makorokeire ndibei nguonie uria andu aya makorokeire migate yakwa ya nyumba yakwa nyamure ndageria kweheria ndani nderwo tigana nayo the time is over mwathani arogocwo kungiona wikoraga ukirire na maithori tondu urona nawe taumaho the time is over na andu aria monetie acirika gukorokera ndibei na migate ya nyumba ya Ngai ni ithui atungatiri tondu mukoroko wambiriirie kigongona-ini ni ruo ruingi na kiha kiingi ona maithori andu ano matingithikiriria tondu meciria mao me mukoroko-ini wa ndibei andu ano matingitaukwo meciria mao me mukoroko-ini wa mugate na Ngai akindehera undu mwega muno na undu muthaka muno ni menyaga urutani wa Ngai riria Ngai arenda ndutane horeire njira iria njukaga nayo ni imenyaga ucio ni urutani muhoreru no ni urutani muritu urabatara mahoya tondu ni uri urutanaga ugakora wetereirwo hau nja ya studio nyethuri na atumia magakunyita sati ha we ni gututigithiria we kana mbere gaikio nginya gwaku mucii gaikio nginya makanitha-ini gaikio kundu guothe ugakora andu othe ni mahugukana ti kwenda ni urutani wa iguru na nie toni nyiki ngiaririo nie toni nyiki ngirekererio urutani uyu onawe no urekererio urutani uyu mwathani arogocwo angikorwo ngano ruwara wayo ni rumburagwo ni ruhuho rwa weru rekei no koroku uyu umburwo ni ruhuho rwa weru rekei na tameno yeherio ni ruhuho rwa weru ngano ino etigwo ithaka na itheri mwathani aroneneha muno ariu na ari a ithe witũ ihinda ni ikinyu wa kuigua igue wa gwitikie wa kurega rege wa gukararia kararia Ngai amurathime muno ni ruo runene Ngai agikuonia mukoroko uria wi thiini wa kigongona makite muno ni ruo runene na kieha na maithori nginya na kungijuragia mwathani ni ndi uriu ni
riu wanyonia njiki atia ona kwi ndamuritie maundu mangi unjiraga njiki atia ngikomwo ngirwara homa wewe Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ndiaririkanaga ni Ngai ndona atari o muthuri wa kawaida tutunganire hau uria tungitungana na John Kahigi tukiaria riu ndeto cia thuri gicoka kuririkana ni njaririe uru Ngai hinyitwo mumero to Ngai ndari itherũ ari na ithe witu. Bwana asifiwe sana. Ngai ndendaga itherũ na ni ngumuruta uhoro wa itherũ nigetho na kigongona ine tweherie itherũ tondu Ngai uria turaria uhoro wake ndahana uria tureciria. Ndahana uria tureciria ni munene. Ngai ithe ni munene ni mutheru nginya meciria make mahana theru njiguthera. Miario yake ni mitheru, mikire yake ya maundu ni mitheru. Turaria uhoro wa Ngai mutheru. Ngai utarenda kaũgũ nginyaga itheru. Ngai utarenda kawathe. Mwathani arogocwo. Ngai arotuiguĩrĩra tha. Ngai witu arotuma waganu uria twi thiini waguo uhurunjwo ta ruhuho rwa weru. Uhurunjwo ni ruhuho rwa weru ta ngano. Bwana asifiwe sana. Na uhoro uyu ti andu aingi maunyitaga na makautaũkwo. No ni ngocaga Ngai tondu ndagaga muira na ndagaga umwe wake. Andu riu ni mekugimara matige itherũ. Na riria twari ciana twekaga ta ciana. No rito ni tutwikite andu agima wira-ini uyu rekei twike ta andu agima. Turekei ikorwo ni saito igakorwo ni sa. Na ndukone ta tunyitithanitio nawe ni Ngai hatari na gitumi. Wewe mutungatiri nie ndi mutungatiri, wewe muhunjia nie ndi muhunjia. Githima-ini giki hatiri munene. Ingineneha Ngai no age kuhuthira. Ingigimara Ngai no age kuhuthira tondu Ngai ndahuthagira andu agima huthagira andu mari na mawathe. No nyite uria ndiroiga Mwathani arogocwo. Uguo ithuothe twina mawathe ma mehia. Twina mawathe ma wihia. Itikira nduri mutheru maitho-ini ma Ngai. Itikira nduri mwagiriru maitho-ini ma Ngai. Itikira. Na riria Ngai ararutaga uhoro ucio wa andu gukorokera ndibei rekei ndimwire. Ni uhoro withiini muno no uhoro muritu muno. No menyo na ugi tondu ni cia Ngai. Ngai ni atuteithie. Ngai ni atuteithie. Ngai aronania ni ngui irareithirio kigongona-ini. Irathara na iria igathara na nyama igathara na irio. No ni ngui cie kigongona-ini. Ni ruo ni kieha ni maithori ni waganu. Ngai umbura waganu uyu twi thiini waguo. Umbure na ruhuho rwa weru. Ngano ĩno ĩtigwo itheru tondu ngano ni mugate waku. Ngai tuiguĩrĩre tha. Muthenya ũngĩ Ngai anjaragiria uhoro wa indo kuri andu aria mekwihokerwo mbeca nyingi muno thiini wanyu. Na ni kuri mekugaruruka wira wa Ngai na kuri matekugaruruka. Mwathani arogocwo. Ni kuri mekuma wega-ini wa Ngai no matinehokerwo mbeca icio nigetha marie na manyue na metongie. Mehokerwo mbeca icio ithenya-ini ria Anania tondu Ngai ucio turaria uhoro wake nowe wari kuo na nowe wikura niwe ugutura. Ari na ithe witu ndukone ta he Ngai ungi. Ucio niwe Ngai. Niwe Musa oigire etagwo nduire o ta uria nduraga. Mwathani arogocwo.
ti kuri andu mekwamukira thahabu cia goro muno aguoko kuorio ni megucineana na ni mekuruta wira uria watuma manengerwo aguoko kuo motho ni mekugayania ari na reithe witu menyerera Ngai witu ni atuteithie Ngai witu ni atuteithie ndioi position ile kuigwo ni Ngai ni ndioi maundu mangĩ ona twaragia na andu twatungana na unga maroro uguo ngakira ngona ndingĩkĩria hau tondu kuri maundu waragio kaigwa iyo ni confirmation ya maundu maria Ngai akoretwo akindungatira na ndirakwira uguo nigetha ati hihi indo ciaku ciothe urehe kigongona-inĩ gĩkĩ hoya Ngai akuoni haha hena Ngai kana hatiri githiri no uthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ukiruta indo ciaku nyumba-inĩ ya Ngai ri kigongona-inĩ gĩkĩ ukihũthĩra namba ici ciakwa toria Ngai kana nĩ wagĩrĩire ndukae gwĩka ũndũ ũrĩa gũtagĩrĩirio nawe ũkorio ukihũthĩra paybill number ĩno andũ arĩa mahũthagĩra paybill number na Ngai amũrathime account number paybill number ni account direct ya kanitha. Bwana asifiwe sana. Toria Ngai kana nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra paybill number ĩno tondu ndirĩ hĩndĩ ngoka kwanyu na ũkoroku na nikio ndimwiraga niĩ ndĩ na project ngũkwĩra ndĩ na project na gũtirĩ project ĩremete ariũ na reithe witũ hakuna hata moja. Namba ici cierĩ ciakwa mũhũthagĩra na paybill number niĩ nĩ cinjiganĩte nginya kũruta wĩra wa Ngai na kũhanda wĩra wa Ngai na harĩa ngũthiĩ nemererwo inyuĩ ndĩna mamũtingĩkoma. Mwathani arogocwo ona ti niĩ ngũmwarahũra nĩ Ngai. We tokĩra taingĩra ha paybill number-inĩ ya kanitha tekĩra 300 tekĩra 100 Ngai agwathaga na ũgathagathagio mũno ũtigĩrĩrwo nĩ weka ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na thimũ ĩno yaku Jose ndĩrona ta ĩ njega. Tarora thimũ ĩno yaku ya computer to nĩ rahĩngĩca. Roiga nĩ 536 na nĩ 553 nĩ kũhĩngĩca andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ andeithie na gũteithie na tũtigakorokere indo cia kĩgongona ndugakorokere ndibei. Nĩ waigua ũhoro ũcio nĩ ndaũrekereria ũguo ũkũigua ũkĩrutanwo na njĩra ingĩ andũ makĩgeria kũhĩngĩcwo meciria. We nyamaza ndĩwaragia ũguo nĩgetha wambie ũthikĩrĩrie hunjia ũrĩa maroiga magatua nĩo makinyire tene nĩo marĩirio tene rĩu niĩ no gwĩthekera ndĩthekagĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Ngai wĩ hau na no wende kuona mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani uga thutha wakwa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno honokia na wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ndatigana na mawĩhia na mawaganu mothe ngũrũmĩrĩre nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ na nĩwe Ngai ũrĩa wa ma. Ndeithia Mwathani na ũhotanĩre. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi mahonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ũmahonokie na ũmathure na ũmamenyerere na ũmatũrie wega-inĩ waku. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai
amarute ariwe na amaturie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ akoretwo ekĩrĩte mũrigo mũritũ mũno wa kũhoera ciana cianyu. Na ndiramenya mũrigo ũcio nenehete ũguo nĩkĩ. Airĩtu anyu matikũrĩra mabũrũri-inĩ macio marĩ. Anake anyu matikũrĩra bũrũri-inĩ, ciana cianyu itikũrĩra o harĩa mwana waku arĩ ndekũrĩra ho. Mwathani arogocwo. No ũngĩteithio nĩ Ngai, wanaruta, waneka, ũteithio nĩ Ngai kũrutĩra mwana waku igongona ũrĩa ũngĩteithio nĩ Ngai mũrutĩre. Ona ũtegũtinda ũgĩtanga thondo. Handa mwana waku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũngĩteithio nĩ Ngai. Ngai angĩaga gũgwatha rĩ, ndũgatinde ũkĩnogia na ũndũ. Ingĩgwĩta ngwathe rĩ, atheka. Bwana asifiwe sana. Ũngĩigua mũgambo wa Ngai rĩ, ũigue nĩ ũkũũtena nĩ ũkũwambararia rĩ, wambararie. Matukũ nĩ manyinyi marĩa tũhetwo ma gũthara ciana citũ. Na gũtirĩ njĩra ĩngĩ tũngĩthara ciana citũ nayo tiga gũcihanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndũkanoge nĩ kũmahanda, ndũkananoge nĩ kũmarutĩra magongona, ndũkananoge nĩ kũmahoera, ndũkananoge. Nĩ waigua mũrata wa Ngai. Ngai witũ aromũrathima mũno mũno na mwĩke wega. Hoyagĩrai ngoro ĩno yakwa, hoyagĩrai mũthenya na ũtukũ ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai. Na niĩ ndĩmũhoyagĩra. Nyitagĩrĩrai. Ngai witũ nake nĩ arĩ mũnyitagĩrĩra. Igongona rĩrĩa rĩrarutwo ũthamaki-inĩ wa nduma rĩa ciana nĩ iritũ gũgĩkinya mweri wa 3 gatagatĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ iritũ. Na nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ, na ndanamwĩra kaingĩ na last year noguo ndamwĩrĩte. Rĩrĩ rĩgũkorwo rĩ ritũ tondũ gwĩ thakame ĩtehĩtie ĩrabatarania nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa me mbere. Nĩ kũrĩ andũ maikaragĩra itĩ ciao na thakame. Na we no toro. Na we no kuga ni mwana wakwa nĩ ndamũrutĩire. Aca tiga kũnoga. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tiga kũnoga. Mweri we no kiuga nĩ ũrĩkĩrĩre, mweri we 3 kiuga nĩ ũrĩkĩrĩre. Nĩ ũrabatarania ũkorwo ũkinyĩte ikinya. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Bye bye. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Samueli wa mbere 1:24 thutha wa Hana wa Elikana kũrathimwo na kana ga kahĩĩ agĩcoka kĩgongona-inĩ gũcokia ngatho arĩ na igongona rĩa gategwa ka mĩaka 3 eba ya mũtu na gĩtete kĩa ndibei. Na nĩkĩo oro gatano ka mbere ka oro mweri tũcemanagia kĩgongona-inĩ kĩa Theophilus Church Kawangware 46 tũnyitanĩire na Bishop John Githire marĩ hamwe na Reverend Rachel Wakuria na ahunjia a Theophilus Church thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma gũcokia ngatho, gũthathaiya Ngai na kũruta igongona rĩa matega maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Tũracemania gatano ga tarĩki 4 mweri-inĩ wa 3 mwaka wa 2022 thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Rathimwo nĩ Ngai ũkĩharĩrĩria gũgoka mũthenya ũcio.